Ngatho ngakwamukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ne matwe county namba 20 na makirio muthe tu itura-ini ria Nguka guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kuria tukorwo tukinyitana na ikari makwa magitwira uge wao uhoro wigi mainie na uhoro wigi thuguri ya wendia na ugori wa migunda na ringi onao ni marakorwo makindariria makanjira ati ona riria kwina ukombori wa migunda mathina mana makorwo magithie na mbere na kuhutia andu na tukorwo tukinyitana nawe imwe kwa imwe matwire kuringana nao twanjiririe ritwa nawe twire kuringana nawe mathina ma migunda maumagirira kuriria turendia migunda kana ria kwina ukombori wa migunda. Hamari twanjitagwo Ephantus Mithamo na gicagi giakwa ni Nyakio thiini wa Nguka toguo aigua kuringana na kiuria giaku nie ngwenda kwambiriria mathina haria mambagiriria kuringana na umenyi wakwa mathina maguku mambagiriria kuringana na unini wa migunda na wingi wa andu abatariani na njira ngugi ugakora hindira mundu arenda gukomborithia mugunda mundu ni arakomborithia mugunda kimera kimwe agathia akaria mbeca no tondu ndete iganagia ri na mabataro ma mbeca no maingiri agathia akoya mundu ungi akamukomborithia the same season no akomborithie kindu ta ndwana oguo andu acio makamenya ati mugunda ucio wina gathina hindi ya kurutira wira yakinya hindi one guo moka riu magacemania kuu othe riu mothe makambia guthi makirutaga document o mundu akarutaga yake riu siro cio cubagwa kuringana na uria mundu akomborire mbere riu magathi maiganiririo miaka uguo hau no makinyagia na tondu gathina kau tiga riu gukombora nginya wendia-ini ni tukora ringi mundu umwendeirie mundu andu ta tatu ri guthiaga atia o hau hathiaga riu kuringana abatari ma kugura na endia ni anini na migunda ni minini ugakora no guo riu marahatikana riu mundu akigura ugakora arageria gutengera tehithite ugakora andu matiramenyana uguo ugakora mugunda ringi ni wenderie kindu andu atatu kanana uhoro wigie migunda ni ikoragwo na mathina maingi muno na mathina maria matumaga migunda igie maingi muno ni thina andu magakorwo matiri na mbeca na wingi wa uria riu turi riu ciana ni ciaingihire kinya gukira migunda riu tungitua kurora ta andu aria mambiriirie guku aria mari aciari aitu maheagwo migunda mundu ikainya ciri ikainya ri ni macokire makigia riu na ciana ciao ciana icio nacio igiciarana riu mathina maya makinyirira na migunda ni minini riu gugakinyirira hau niho maheni mokagira ukona mundu ni arahenania akoni migunda teo ni akomborithia mundu ni undu wa kuhinyiririo ningi ni thina muno agathi ningi agakorwo ni ungi nacio buroka ikiingiha igithuka muno riu we woka wahenererio ri ona ukariganirwo kana ni wakomborithitie mundu ungi riu toguo kuigua muthuri uyu akiuga andu macokaga gutungana uria mugunda-ini riu magatunganaga mugunda umwe ukona ringi muri andu iku riu hau riu niwamenya riu ni mathina na riria andu magura mugunda mari andu eri atatu ringi gucokaga ni andu matakona utauku uria migunda iguragwo kana guthiaga utauku no tuge matikoragwo naguo tondu akorwo ni migunda ta ya guku mwagirirwo ni mukoyana tondu guku ni scheme muthie kwa National Irrigation Board mwathi kwa Irrigation Board mundu uria gutiri mugunda atari naguo wa namba yaku ahumburia ni egukwira kana mugunda ucio ni mwendie kana ti mwendie riu kiria kirehaga thina muno ni mundu kwamba guthie kurora kuria riu agoka makendanirio guku ki andu-ini ni kienyeji ngatho ucio ari guo uge wa ikari guku matura-ini ma Nguka guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Mwea na aria mauga ati kaingi na kaingi kwaga utauku kana kwaga umenyo ni maundu maria macungagiriria ringi mundu akora ni agurire mugunda rita ria mbere ria keri kana ria gatatu ona ningi makorwo magithii na mbere na makauga ati riria kwina risk kana gukomborithia thina tono thia na mbere na kuhutia ikari haru-ini haino TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni Wathuku